Muciine kwa muthuri ti Isaac Jenga itũra-inĩ rĩa Thitima Tigoni turakora obitha rũhonge rwa KPLC magithondeka na kunyitithania gĩtingĩ gĩa gũtambia thitima kĩrĩa kĩagũire thikũ 4 hĩtũku na gũtũma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu mage thitima. Itingĩ icio cioinĩkire twarona nĩ kũbutha ibuthĩte moka magatumĩrĩra gatingĩ kanini hau thĩ atĩ ga support kĩu kĩnene. Nohoro ũcio nĩ wa matondo ona ũmũthĩ rĩrĩa moka moya macokia gĩtingĩ kĩu gĩa tene na kĩu kĩngĩ matumĩrĩire hĩndĩ ĩyo icio nĩ igĩrĩ menjera kĩngĩ gĩa gatatũ matumĩrĩra moiga nĩ temporary nĩ marĩũka. Ona hĩndĩ ĩyo mokĩte magĩtumĩra kĩu kĩngĩ matwĩrire no temporary na kĩna mĩaka makĩria ma 10. Wagi wa thitima ũhotometie motungata ngũrani makĩria kũrĩ ahũri biacara arĩa mahũthagĩra hinya wa thitima kũruta mawĩra mao ta Martin Mahinda ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũcinĩrĩra. Rĩu rĩrĩa thitima ĩrakĩgwĩrĩirwo rĩ handũ ha moke ndwa na ihenya rĩ ĩmoke mamenye nĩ thitima yo gũcenjia gĩtingĩ kĩu na gũcokia thitima immediately. Rĩu thitima nĩ thikũ 3. Rĩu ndire ĩyo ya thikũ 3 rĩ turahũta ithuothe ta rĩu niĩ ndingĩcina na kĩndũ kĩngĩ tiga thitima. Aikari a matũra matiganĩte marĩa mehokaga thitima nĩguo mbombo ĩhũre maĩ matũngĩtio nyota ya thikũ 4 ihinda-inĩ rĩrĩa mĩhang'o karũndo ya mũciĩ ĩthararĩte. Tũracaria ũrĩa tũngĩhũra maĩ na generator nĩkĩo ũrona tũrekĩra generator nĩgetha ĩhũre maĩ borehole nĩgetha mũciĩ ũyũ ũkorwo na maĩ na famu ĩno yothe tondũ nĩ famu nene mũno ĩkorwo na maĩ. Kuona ti rĩa mbere makoretwo makĩherithĩka nĩ kwaga thitima, aingĩ rĩu manjĩrĩirie gũcenjia kũhũthĩra hinya wa mĩrũri ya riũa na kũũra gwa thitima ica-inĩ ikuhĩ, ũndũ ũrĩa wahutirie bũrũri hakuhĩ wothe gũtũmĩte andũ aingĩ mambĩrĩrie gwĩciria ũgethi ũyũ wa hinya wa thitima na njĩra ndikandikĩru. Ona nĩ ũkũhonokia mbeca nyingĩ mũno tondũ kwa megoro mũno ona twero nĩ igũtinio ititinagio andũ magerie mũno mahũthĩre riũa tondũ andũ arĩa expert mamenda makũruta wĩra ũcio. Nĩ cikoretwo cikiura gwa kahinda karaihu mũno na tondũ rita rĩrĩ mahinda maingĩ nĩ kwa mweri nĩ cikoragwo ciũrĩte maita ta 10 na maita ta 10 ũngĩtara hau hena hathara nyingĩ mũno. Minista wa hinya wa thitima Monica Juma augĩte atĩ ũthuthuria wa kũũra gwa thitima na kĩrĩa gĩcũngĩrĩire cuma imwe cia kambuni ya Kenya Power ciremwo gwĩtiria hinya ta wa rũhuho nĩ wambĩrĩirie na arĩa mekũnyitĩkana magondereire wĩra-inĩ wao matikwĩrica rũcamiũ rwa watho. First of all is really to establish the extent of this, and that's what we are doing. We have had we have also engaged with the community. They have told us, they have expressed concern, and they have also committed in terms of being part of the solution. As I indicated early this morning when I sent a message to the country, we are going to make sure that we do not have a recurrence of this, and I'm sure there's a lot of things that are going to happen that I cannot enumerate here. Mathĩna marĩa mũingĩ ũtũngĩtio kumana na motungata ma ũheani wa thitima kuma kũrĩ kambuni ĩno nĩmo rĩu matũmĩte mũingĩ wĩcirie kũgarũrĩra na gwetha njĩra ingĩ cia gwetha hinya wa kũhũthĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.